kabisa nĩ ngatho na gũthiĩ na mbere mũtwĩroreire haha Profesa wa Mehemehe QB harĩa tugaga nĩ ũhoro mũnene tũkĩrĩ naguo nĩ atĩ Benson Gathũngũ Kamau rĩtwa rĩake rĩrĩa kĩoĩkaine mũno narĩo nĩ guka wanyu wa Nairobi Mũthee Kiengei nĩ Pastor Ben, ũyũ nĩ mũhunjia. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ akorirwo agĩtwĩkĩrĩra page ng'ima ya ngathĩti harĩa page-inĩ yake ya Facebook agĩtuonia interview erĩga gwĩkwo mĩaka 10 mĩhetũku kĩndũ mweri 6 wa Januari 2012. Mũndũ ũgwĩtwo Kiengei thutha wa gũtiga page ĩyo hau nĩ akorirwo akĩandĩka ciugo ici nĩ ngũthoma: angalia date ya gazeti ndio wachane na Bazuu, wale hunisumbua hapa walikuwa class 6. Agĩcoka akiuga #Ngai nĩ akũmaga thĩna. Nĩ Mũthee Kiengei interview ĩrĩga gwĩkwo nĩ ngathĩti ĩmwe mĩaka 10 mĩhetũku akĩmatarĩria harĩa kana ũrĩa kĩambirie ũhoro wake wa wĩini, ũhoro wa mĩthako ya ngerekano na ũhoro wa gũkenia andũ, agĩtarĩria nginya kũrĩa rĩtwa rĩake rĩumire nginya harĩa agĩkinyirie mathomo make. Ũhoro ndũrĩ hau wa matha thikĩrĩria. Andũ matiganĩte nĩ makorirwo magĩũka hau na gũkĩheana mawoni mao matongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo RC ũrĩa ũkĩmwĩrire watu hutoka mbali, agĩcoka akiuga reke ciume nene. Nake mamake Ann nĩ okire akiuga ũũ, nĩ ngũthoma: lazima watu watoke mbali, gũtirĩ mũndũ ũciaragwo anyitĩte mbeca. Arakĩra Kiengei atige gũtũtanga na kũrĩa atĩ umĩte na harĩa akinyĩte. Gũtirĩ mũndũ ũciaragwo anyitĩte mbeca, nĩ gũcietha tũciethaga ithuothe. Mũndũ ũgwĩtwo Magũrũ nĩ akorirwo akĩmũcokeria akĩmwĩra ũũ, well said, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ harĩa aumĩte. He mũndũ ũngĩ ũkire hau egwĩtwo Regi Kamoko kana Rigi Kamoko, nake akĩmwĩra ũũ, just the other day na unapayuka hapa na Leonard Mabopotera atasema nini, wewe ukiongea afunika tumbo ukishiba. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigi Kamoko arakĩra Kiengei akire. Mũtũtiriga kũigua ũndũ ũgwĩtwo Leonard Mabopotera agĩtũtanga na kũrĩa umĩte. Mũndũ ũgwĩtwo Smart Macharia nĩwe ũgũtũhingira okire akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Martha Hinga alikuwa stand 7 West rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Kiengei akoragwo akĩambia ũhoro wake wa mĩthako ya ngerekano na ũhoro ũcio wa gũthekia andũ. Ti kuongerera kana tũrutarute, no tũkwĩrire we ũta-subscribe-ĩte nĩ wega wĩke ũguo. Ũhoro ũcio wa kũraika, gũshare ona gũcomment, rauga nĩ ngatho na tũkauga mũtwarĩrie.